Arimũ a cukuru cia mũcingi kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere Therero nĩmakaĩrĩte thirikari kumana na ũnyivu wa desk cia arutwo. Marauga kuma rĩrĩa cukuru ciahingũrirwo mweri wa Januarĩ, thirikari ndĩaiga mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra arutwo marekara marevanĩrĩirie arĩ ta njĩra ya kwĩgita kumana na virus ya mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa rĩu arutwo athatũ kana ana marekarĩra desk ĩmwe. After twahingũra grade 4 na standard 8, twerirwo to keep social distance. At first it was easy tondũ the other classes were not in school. Nĩ twahotire gũ keep the social distance tondũ nĩ twahũthagĩra irathi iria ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo nĩ ciana icio ingĩ, ona desk no twahũthagĩra iria ciagĩrĩire kũhũthĩrwo nĩ ciana icio ingĩ. But the biggest challenge came this year when the whole school came back to school. Aciari makoretwo magĩ struggle nĩguo mathondeke desk, lakini tondũ wa poverty ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa Mbeere South, aciari maingĩ matibotaga gũ support cukuru mwena wa infrastructure. Kwoguo kavinda rĩrĩa nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa CDF gũtwĩciria na njĩra ĩyo ya kwambia kũvecana desk thĩinĩ wa macukuru. Akĩaria thutha wa kũvecana desk 200 kũrĩ cukuru 13 iria ciratanywo kũguna arutwo a kĩrathi gĩa kanana, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Geoffrey King'ang'i augĩte kĩrĩa gĩtũmĩte kwambĩrĩria mũbango ũyũ nĩ kumana na ũrĩa aciari makoretwo makĩthĩnĩka kũthondekera arutwo desk magĩtonya cukuru na iria cikoragwo cirĩ cia gĩkĩro kĩa thĩ. Akanyĩrĩtie na kuga thirikari kũvĩtũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo na mĩbango ya mwanya ya gũtigĩrĩra arutwo marĩ na vandũ vega va kũthomera. Wana tũngĩ tũrĩa tũgũraga deski wa mwaka wa mwaka tũtigakinya, ona ti bandũ igakinya, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũrorua specially the ministry ĩcirie kũrĩa deski kuma. Ũngĩthiĩ mũno cukuru bakubĩ ciothe desk igũragwo nĩ mũciari akĩrĩte mwana wa mbere, na desk ĩyo yagĩrĩirwo kũthoma na mwana ũcio nginya akarĩkia cukuru ĩyo. Desk icio irathondekwa nĩ very poor quality. Kuona anyiti itemi a gĩthomo nĩmatũmagĩra mbeca nyingĩ cia gũtuma macukuru na gwĩkĩra indo cia mathomo, mũmbunge ũyũ nĩorĩtie aciari kũnyita itemi rĩa ũreri wa ciana ciao nĩguo kũnyihia ciĩko cia ũmaramari wa kũvĩvia macukuru na ũguo kwandĩkithia hathara nene. Aciari a ciana icio makĩte cukuru ĩyo na thĩna mũno. Imwe irakwa nĩ CDF na kũvĩvia dormitory ĩmwe nĩ gũcokia cukuru kũraca mũno. Kũu no mende gũ condemn ũhoro ũcio wa kũvĩvia cukuru either nĩ ciana na community. Community nĩ yarĩirie ciana na nĩngũria security, the administration nayo nĩke baraza nĩthiũrũrũke nĩ gwĩkwo mũcako nĩgetha gũtũmenya andũ arĩa mara influence ciana ino kũvĩvia cukuru nĩ arĩkũ. Vandũ va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwo Peter Mungai. Geoffrey King'ang'i.